Wagũrirwo ningĩ ũtuo marĩtwa. Ni. My expenses. Ngai arohe arume mbia cia kũrĩa na cia gũitanga. Mana cia kũiga. Na cia kũiga. Tondũ reke ngwĩre mũndũrũme ũmwe ĩno na mũndũ kwekirwo research atĩ mũndũrũme ũmwe ũguo mũndũ mwanja maroga ũguo. Ũmwe takara mũndũ active. Nĩ akoragwo arũgamĩrĩra andũ 60. Iria ndingĩkararia. Mũndũrũme ũmwe ũguo. Ko nĩ mĩciĩ tena rĩ na mũciĩ wĩna andũ 5 rĩ. Acio itikĩbanga holiday. Nona rĩu ũreciria. Tondũ ngĩciria wandĩkane wĩra. Tondũ marũgamĩrĩre wĩra mĩciĩ mĩingĩ. Mũndũrũme nĩ ateithagia nĩ extendaga guoko gwatha. No ndũĩ nake ombirwo nĩkĩo ombirwo wa mbere nĩ Ngai. Nĩkĩo akĩheo responsibility. Yes. Ciana ndũĩ Ngai nĩ provider. Nĩguo. Nake mũndũrũme akĩheo mũndũrũme nĩ Ngai ka fulani we. Nĩ gwaka igireke tũbe mũndũ hana ta ithuĩ akĩba mũndũrũme. Akĩba mũndũrũme atumia nao rĩ makĩũmbwo ta ithuĩ. Atumia mahana ta ithuĩ matũrora makerora mũguo mũndũrũme kakiuga atĩ mũndũrũme fulani akati mwega rĩ. Ambe amenye nĩ areconora tondũ ithuĩ tũticonorithagia Ngai. Ithuĩ tugaga Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũtugi tondũ twĩ image yake. Ona ithuĩ mũtũinage ũguo mwĩ image itũ. Ni maumire harĩ ithuĩ. Asante Bishop. Na nĩ rũbaru ona mũtira Ngai nĩ wega amũrutire rũbaru-inĩ. Na twana kũndũ kũingĩ kũngĩ. Twana kũndũ kũngĩ mũngĩarutirwo. Ona mũtigare Ngai marutire mbaru-inĩ. Ngai ageciria gũika igũrũ ka. Ndĩrenda thake Quickbox na wathaka Quickbox wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi mirioni 2 thutha wa ndagĩka cigana cigũka gũthaka Quickbox nĩ kaũndũ ka raithi kaũndũ kahũthũ no namba ciaku ithatũ ũgũcagũra cia mũnyaka ũcoke ũcikie kũrĩ 23656. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Neza izatu na ndagĩka 19 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ nĩ ĩrathamia mĩtambo ya marĩhi kuma *419# o kinya *476#. Marĩhi maya nĩ ma parking, thoko, igoti rĩa Kware na ithĩnjĩro. Kũrĩha hihinya *476# ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. Oho mũingĩ nĩ ũramenyithio atĩ kwĩna paybill njerũ nĩyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ arakũrũmbũiya. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte njĩtagwo Kamũthamaki na hamwe nĩ Bacara ciana ciakwa cimagũrũ ingĩrumio no magĩo nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya waiki ndarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njĩtagwo Kamũthamaki na mwĩrĩ nĩ Bacara ciana ciakwa cimagũrũ ingĩrumio no magĩo nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya waiki ndarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga iteterera tũtwarane tiga gũkinya manene na niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane iteterera tũtwarane tiga gũkinya manene na niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane. Chile
motoka iyuria gutaramaka ndukanyitwo mĩgwate inakahoya ndũgakorwo wendo wathiĩ kũheana nĩguo ndajarĩria Gĩkũyũ gĩthũngũ gĩkĩndicaga iteterera tũtwarane tiga gũkinya manene ona niĩ nginya manene gũkinyire tũtwarane iteterera tũtwarane tiga gũkinya manene ona niĩ nginya manene mutagirwa gwicutha rutikirirwa ugunda akora mwarewa maitũ wanjagĩrĩire na rũtere na mũhĩti ndakiagaga rũhara menyage ũguo wacogotha menya kwĩyũrĩria na mũhĩti ndakiagaga rũhara menyage ũguo wacogotha menya kwĩyũrĩria atuĩkire wanyina na ndumaĩ ĩtuĩka ndokainũka tene na cukuru gũtirĩ thitima niĩ ngakĩrigwo gũthomaga atĩa ningĩ atĩrĩ kaĩ magĩire rimao bataimu na ciari matirĩ mamenyirio ningĩ atĩrĩ kaĩ magĩire rimao bataimu na ciari matirĩ mamenyirio atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kĩndĩa kĩagĩtwo kĩnjagĩrĩria kwenja mĩtaro ĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake ĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake ĩronogĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca arihĩkĩ gĩkĩ ona njĩra-inĩ tondũ radio ĩthũraga mata ĩcokera mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake ĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩhana ta ndũma cia mwanake kĩna kĩa kĩingĩnie mũrata ndũndũ wa ndũmĩrĩri cinginyeire na mũraigire ndũngĩnyenda rĩngĩ ũika ĩmwe ndongĩkĩte atĩa mũrata wakwa nĩ wakĩndirika mũrata nĩ wariganĩrwo nĩ niĩ wariganĩrwo nĩ wendo witũ ona mwenda cokia ngoro ndundu ũrĩa ũkũhete ũhoro wakwa akorwo tiguo nĩ ndamenya amuĩrĩtwo ndĩ na mũrata ũngĩ kwĩyonera nĩ kwega kũrĩ kwĩrwo ũguo mũrata wakwa thikĩrĩria na gũthurĩte na ngoro yothe I love you my dear why should you forget me ũguo mũrata wakwa thikĩrĩria na gũthurĩte na ngoro yothe I love you my dear why should you forget me oyi mũrata igwendete oyi mũrata igwendete turami my day turami my baby oyi mũrata igwendete oyi mũrata igwendete atorĩa niĩ ngwendete onawe nyenda atorĩa niĩ ngwendete onawe nyenda andito njĩra kana kwenda inya utakwenda mũndũ agĩkũnekia inya gĩkariũkire mũmakuĩ nyina waturera ũranyenda kĩinya gĩkariũkire mũmakuĩ nyina waturera ũranyenda kĩinya thĩna athũkire kũigua no mũkenda thĩna athũkire kũigua no mũkenda
na twaririe na ningirora miaka yaku one ndi watunie nayo ri wabote na ningirora miaka yaku one ndi watunie nayo ri wabote thina athukire kuigwa no mukae thina athukire kuigwa no mukae kazana Tarino to wini madente kirie o atema marua andere amaro inde wandikite ate unyona gai o aku akaisere amaro inde wandikite ate unyona gai o aku akaisere denai adokire kuigwa no mukae denai adokire kuigwa no mukae maniete kirie o ata morogo marua andere na maro inde wandikite ate unyona gai o aku akaisere na maro inde wandikite ate unyona gai o aku akaisere denai adokire kuigwa no mukae denai adokire kuigwa no mukae ugunyara leta mugurisio aku mutire ngorani aitina wa motere nanige korotenda na ugediva divae siadia de oke nanige korotenda na uye ugediva divae siadia de oke denai adokire kuigwa no mukae denai adokire kuigwa no mukae mona muda atene niroi no jikyogo undumira maruo kairati nirenda tusokano andigira na mainori na rorone na kolai etiga wasambia sialia koro kesho diginya sete okiwa yako aga na mabere ndogikara kwa mundu asakana bagindira cia onigurukaga mona manda atene tarakuma mugoiringi nyanya darone mairosi gano tigete tunyoka unu omasia kuni siarora atisia ngandu ayenye otiga woherera ciana runguru ikombe tamburi mageciaria ciaria korere ciuge wathiĩ kĩnango gwĩ kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuwendagio raini mona manda atene tarakuma mugoiringi nyanya darone mairosi gano tigete tunyoka unu omasia kuni siarora atisia ngandu ayenye otiga woherera ciana runguru ikombe tamburi mageciaria ciaria korere ciuge wathiĩ kĩnango gwĩ kũgũra waru wa ngorobu tondũ nĩkuwendagio raini Mona nine ngero mbuzu bana ndoga thine nina nake wambuyukire andu akuwe karangira ngikara aina cio etio ngimwendo akenja hetikio kia mwere kiru kia mano munyakae thimbo ene irono na
Awani na etiongi mwendo awendo wito ne watene Liria mabuli matokite te ubagira masoya Imudoni negero musuba nando gadine kina na kero buino kira ando akuwe karakira keka Manina setiongi mwendo akenja hetikyo kya mwende Endo kya mara monya kae walimo ende irono Awani na etiongi mwendo awendo wito ne watene Liria mabuli matokite te ubagira masoya Liria mabuli matokite te ubagira masoya Kaigua kolera mwendo ai Nalikia kaigua gwitondo ngioka Na wendo nigo itituge Gikwaga ndiraga yatakana Ongedetiwa gekoingia Muthenya ucio nyenjonaga toro Tiguaga kuiyũire marurume Tiguaga kuiyũire marurume Suzana Tonyire thakame-inĩ yakwa ũkĩingĩra nginyaga makimoni Kĩambato na hakiri-inĩ nowe ũkĩumĩra na mathagu makwa Nokĩe akiri ngoro-inĩ yakwa Nĩkwĩra aciari nĩgũkũhikia Makũiga ndingĩgũrana gwake Makũiga ndingĩgũrana gwake Thakame-inĩ yakwa Kĩingĩra nginyagia makĩmboni Kĩambato na hakiri-inĩ nowe Kĩumĩra na mathagu makwa Nokĩe akiri ngoro-inĩ yakwa Nĩkwĩra aciari nĩgũkũhikia Makũiga ndingĩgũrana gwake Makũiga ndingĩgũrana gwake Kwarĩ gatatũ tũkĩnyua cai Yona maitũ arĩ mũkenu mũno Rwĩmbo rwa Kĩmani rũkĩhũrwo Wa wendo ũrĩa mendaine nawe Ũrĩa mũkuaga na maithikiri Ngĩkĩona tarĩ niĩ aronete Ngĩinama Susana ndingĩrĩra Ngĩinama Susana ndingĩrĩra Gĩthiĩ nĩ watonyire thakame-inĩ yakwa Kĩingĩra nginyagia makĩmboni Kĩambato na hakiri-inĩ nowe Kĩumĩra na mathagu makwa Nokĩe akĩrĩ ngoro-inĩ yakwa Nĩkwĩra aciari nĩgũkũhikia Makũiga ndingĩgũrana gwake Makũiga ndingĩgũrana gwake Kĩũrĩa niĩ njũragia ngaga mũnjokeria rata Ndũmaturagwo nĩkĩ maitagwo nĩ biribiri Rũgongo menye menye na itherero curu curu Rũgoro magakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ngania Rũgongo menye menye itherero curu curu Rũgoro magakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ngania Menye Curu Wabiliko Watikire tatambuli moa mwererata Te mundu ndangĩkoma tagwetete kiugo ng'ania arekire Okakayũrithia kana mũthemoni mũkinyui Nangĩkorwo ndarĩ kwa kauga ĩyo gaturwa gweterere Akwambia menye menye magathiĩ curu curu Rũgũrũ magakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ng'ania Oka Menye menye Tene nyuko ciarĩ ciatumire
atumia no thiku cia atumia matiga ciacokereirie arume akeyurithia kana ng'ania nĩ mũkinyu na ngĩkora ndarĩ kwa kauga heo gaturwa mweterere mũgongo menye nderero surusuru rũgũrũ magakĩrĩria gĩtheri na ndeto mũgongo menye nderero surusuru rũgũrũ magakĩrĩria gĩtheri na ndeto ciakania Tingekora sampe kwe muratana ngano Nanu newate oria murume Yokiona mugunda niko bujo Indalega ususero vendo noke Ire muikambo na waigio na mboso sania ni alisa Indalega ususero vendo noke Ire muikambo na waigio na mboso sania ni alisa Wathiri atia maendia wo igathoni na ndikere Mombasa wenyenderio mucii Ũkĩona we wotuke matatũ wĩcigũkuaga mũkũrũ ena thika na njĩragwo nĩ ciarĩakwa niĩ ngagotha atĩ ta gĩthi cathĩkakwa nĩho cigarũragĩrwo na njĩragwo nĩ ciarĩakwa niĩ ngagotha atĩ ta gĩthi cathĩkakwa nĩho cigarũragĩrwo Waka Yena kwalimu ici nari matuko Ucio we umumerio menokega Tondo kaya ndende kameroku Ene wanyonya ende Idero leo ni ndiru Yume kaora Evendere agaruoro Oke aliria Kemenyaga nieno Ngumutura ndugira Yume kaora Evendere agaruoro Oke aliria Kemenyaga nieno Ngumutura ndugira Waka Polisi mbengi mena nyama Ukuyigiri atiri yaga matharigo Nekameroku Ene wanyonia ende Idero leo ni ndiru Kiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Otiguaga atĩ no kũmerio mũnya ndikĩmeragio Kiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Otiguaga atĩ no kũmerio mũnya ndikĩmeragio Polisi mbengi mena nyama Ikuyigiri atiri yaga matharigo Taura mbica ũrĩa wothe Tia kũndehera rũme kĩmamo-inĩ gĩakwa Kiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Tiguaga atĩ no kũmerio mũnya ndikĩmeragio Kiura giakora nyoka irima-inĩ rĩayo Tiguaga atĩ no kũmerio mũnya ndikĩmeragio Wewe Kathogo tutithie hanini kamũthamaki nĩ tũgũcokereria o thutha wa ndagĩka itarĩ haraya ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũgũthaka mũthako ũyũ wĩtagwo wa Quickbox tondũ ũcagũraga namba ciaku gatagatĩ ka 1 na 6 ũgagĩcoka ũgatũma namba icio kũrĩ 23656 wahota gũkorwo ũgũthaka na ciringi 30 wahota gũkorwo we wĩ mũhotani wa nginyagia ciringi milioni 2 Kameme Classifieds.
Dejavu Technology Solutions Limited turi endia a software cia duka na expert a KRA e-Teams. Ni turagwikirira KRA e-Teams app na tugaguthomithia. After sales support itu ni njega. Twina Android machines, laptops, tablets na Bluetooth printer ya kuruta rithiti. No turi na computers, thermal printers, maratathi ma rithiti, ma POS na CCTV. Uhoro makiria hura thimu 0111 053 100 o rege 0111 053 100. Kameme Classified. Nimesoda. Wahura ruthia njeki atia kayutari kanyamo muhuko. We farafaria o riu ucagure namba imwe ya munyaka gatagate ka namba imwe nginyagia 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 we hotanire ciringi milioni ici rorajira itanaganda milioni igire irugamite ka undu muhuthu nita kubucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagate ka imwe nginyagia 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni igire cituike ciaku hau Quickbox 23656 yukite gukwamura uige mathina ma mbeca thi uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita igire muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18. Mwigariko wa Kameme Kayuka muingi iharo-ini. Namaste, action ya game mashinani ni kunyita thinga wikendi county ciothe 47 tugathike Compass Murang'a county number 21 Mugo Gacaja wa Mwalimu ena mahanja mkispoti mauria ngaragano ikuhebwo nyeki wikendi kama mguu ligi ya kaunti ya Murang'a muthiro kwa 16 ni gakimithurano mutho Sunday kiaro-ini kia General Matejago FC magakorwo makionana na Karigoini FC uko Guthuru Ostos maremane na Ngoroini FC kiaro-ini gia thukuru wa muthingi wa Guthuru rita riri anyiti temi makihe mashabiki na athaki makaiga thayo. Githumu FC magakorwo manyitite ugeni Marcos FC ya Makoboki na ku kiaro-ini kia Kigio uko ni wa Peter Kigio FC monane na Wakariko FC game mashinani Murang'a Kameme FM nikonwo Gachanja wa Mwalimu gaije iharo-ini. Tuinamie Compass dirisha-ini ya thogore wa athaki kuri kirabu kia ligi ya Ngeretha Tottenham Hotspur githiete na mbere gwitira mata thairi ya muthaki wa karega gatagate wa kirabu gia Chelsea Conor Gallagher wa ukuru wa miaka 28 uria kandarathi yake iraikũrũkĩra icuka kimera turorete. Hinde-inĩ rĩu kirabu gĩkĩ gĩa Tottenham gĩgathiĩ na mbere kumatha thairi ya muthaki wa Barcelona na timu ya Brazil ariwe muthaki wa ithagu Rafael Diaz Belori munani Rafinha wa ukuru wa miaka 27 na kirabu kia Liverpool, Tottenham na AC Milan ni imwe cia irabu iria cirabuthũrana na thairi ya muthaki wa kareka urangĩri wa kirabu kia Fulham Abdul Nasser Oluwatosin Oluwadoyi Insulami Adarabioyo ona thengia gũkorwo atĩ muthaki wa tene wa Manchester City atanyitwo kweroherio kandarathi kirabu-inĩ gĩkĩ kia Fulham na cirabu ta Liverpool, Arsenal na Chelsea igathiĩ na mbere kumatha thairi ya muthaki wa kareka urangĩri wa kirabu kia Nottingham Forest na timu ya Brazil Morijo Santiago Costa dos Santos wa ukuru wa miaka 21 na riboti kuma Old Trafford Stadium ikahithuria atĩ muthaki wa karega gatagati wa kirabu gĩkĩ kia Manchester United Kobe Mainoo wa ukuru wa miaka 18 akirie kweroherio kandarathi. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo kĩvumbi cha tefoka tentomente mzema muthoni wa inaina na waigua ni wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme Kayuka muingi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Kameme Kayuka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme Kayuka muingi simply the best. Haya, tuko tugicokereria rwimbo-ini thengio mundu gwitwo Shiro wa Naivas, thengio mundu witagwo Ngura wa Thika, asante sana. Ni ndirakuona mundu witagwo Lens wikuda kundu witagwo Kutus Alex wa Jamii, asante sana. Andu aingĩ mundu wa Kayole, thengio mheshimiwa Eddie, asante. Mundu witagwo Ndung'u na andu angĩ aingĩ arĩa marathi na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri angĩkorwo nĩriganĩirwo nĩ pin yaku ya M-Pesa ucetindo wa gukuhejia gaka ni kaundu kahuthu thaa icio gu ni unengeretwo hinya wa gucenjia
na pinio yaku agikondorikana irukane wenda kumicenjia ukuhinya star 334 hash ukimicenjia. Aiwe nina nduo message zote ni ciakwa. Ai karike wake no nginya ukaria giikamba. Eka ngotabie mbona nendete Mombasa holiday. We ndigithia njira niki. Ta imagine ndaigirira ngiri imwe na ndumuloto ndehotanira ngiri magana macio. Au ngiri magana matatu. Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 dakika eno. Uraigira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Muthako uyu ni muhitukire BCLB na nutekirite guthako ni mundu wa thĩ mwaka 18. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria oro rĩu nĩ mũndũ gwĩtũka Mũthamaki. Ndĩrenda o rĩngĩ gũkũririkania angĩkorwo we nĩ ũriganĩirwo nĩ pin yaku ya M-Pesa nĩ raithi. Safaricom anakwĩra wewe ndio kusema pin yaku ya M-Pesa no ũkorwo nĩ ĩriganĩire na ndiũĩ rĩgũ njugaga ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ariganĩrwo nĩ pin ya mbia. Ũkorwo nĩ kĩĩ kĩngĩ ũrarigana? Nĩ maũndũ nĩ maingĩhaga. Ũriganĩrwo nĩ mbia? Ni ukulikana kĩ? No matarania. Hapana. Kana ukacenjia handset. Rĩngĩ uka pin ya M-Pesa ũriganĩrwo atia? Aya ene ũngĩkorwo ũriganĩirwo nĩ no kũhinya star. Okay. Ũkũhinya star 334 hash ũcenjie. Thikũ ici nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ aramachua rĩ indo nĩ irariganĩra ona rĩu tiga nginya raini ona nginya thimũ ikĩriganagĩra mũciĩ. Sure, ndũiga pin ya M-Pesa. Nĩ ĩriganagĩra. Niki nigeni ati ureka nyairo bino ukigenwo ni pin ya M-Pesa. Hari ciũria ũngĩũrio nĩ mama hau hĩndĩ ũrekĩra pin ũriganĩrwo. Ta imagine thiĩte nĩ hĩndĩ ũrenda gũtũma mbia o rĩmwe wĩ hakuhĩ gwĩkĩra pin ya kũrimacino. Nĩ ũkũriganĩrwo nĩ pin. Nĩ wetĩkana no ũriganĩrwo. Wenda kũnjĩra wega tonya ndũngĩriganĩrwo nginya nĩ thimũ gwaku metha igũrũ. Metha thimũ no ndiganĩrwo no ti pin ya M-Pesa. Na ũtirĩ na thayũ. Thimũ utige gwaku kwanja rĩngĩ hingũku no ũtirĩ na gũkũ na thayũ ũririkanĩre kĩno. Yo ndĩgĩtigwo hingũku. Niĩ nĩ ndigaga. Nĩ ũkuona pin ya thimũ yakwa ĩna pin ĩna kĩrore ĩna pattern. Hakuhĩ wohe ngui. Atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndigaga. Niĩ nĩ kuma nyanji kũhunjia. Niĩ thimũ nĩ ngũtiga wona wiki ĩmwe. Aiya nĩguo. Tarĩ mwaki. Aya tunageje kwa Mũthamaki. Tarĩ ihiga. Akona magita na mwethia manyuage cai makĩregia kũhingũra. No mĩcokirie mũrĩmo kũrĩa akĩirwo. No macanganire. Ati mĩtĩ atumia othe manyuage cai makĩregia kũhingũra thimũ ya Mzeia. No macanganire envoy ĩtũmwo kũrĩa akĩirwo. No mahingũrire na tiro cia gũcoia mahiga. Na matwara kũrĩa akĩirwo maigue mũndũ ũcio amĩakire uga ai. Ona ithuĩ tũtiũyũ. Aya kama Mũthamaki. Twatiganire atĩ andarie nao wendo witũ twarĩko ataũke Naomi wendo witũ ũrĩa mawari ũrĩa marĩ tondũ na mũmbani tũrĩa nini tũtiamoĩ mwendo wakwa Naomi twatiganire atĩ andarie nao wendo witũ twendanire twĩtinĩte Jiguaga ũndũ enda menya wendo witũ warĩko ataũke Naomi wetaga kanjĩra ndũkandiga na ningagũthomera karĩtiga kwa kango Wendo akwa Naomi jiguaga ũndũ enda menya wendo witũ warĩko ataũke
kuna malikoro wote waeni yona kana tanyo kekenia Naomi enda witu ya mawali ulia wa mai tondo na mo mai ni tulani nitoti amo ando jani melio kuna malikoro wote waeni yona kana tanyo kekenia kuna malikoro wote waeni yone kana tanyo kekenia Naomi endo itu ya mawali ulia wa mai tondo na mo mai ni tulani nitoti amo Imwendo akwa Naomi ndotiganire te andali eno wewe ndo itu walikoro Maturaga kono liro tigo kona Joyce iwe nitikwenda gwakwa ni wendo watumire ni ngutware gwakwa mama Joyce wereria twarie mandu maturaga kono liro tigo kona Joyce mugondaya taranane kinyae gwakamenya nake atende waikire Joyce nake hani kuriwo Joyce uria ngera ciari mamenyo tire gwakwa iui muliro wa mugondaya taranane kinyae gwakamenya nake atende waikire Joyce Gona girire tukamenyithie ciari atende waikire Joyce ona gutwikandire na hinya muingi no ndikiaga thenge kangirio ni aciari Joyce gona girire tukamenyithie ciari atende waikire Joyce mugondaya taranane kinyae twakamenya nake atende waikire Joyce gwagutwikandire na hinya muingi no ndikiaga thenge kangirio ni aciari iui muliro wa mugondaya taranane kinyae twakamenya nake atende waikire Joyce Nanya doarena Namenya kulume nagiro tu Torena lina Namenya kulume nagiro tu Nitondokea Arume Arume Initio nagoni dayo Ginao nagoni rume Arume Arume Ona koro kena dina Arume atuwezeki Atuwezeki Zaki mama Kuriuka bururi Kamea kore kuriuka bururi Niena nagia maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ Nĩndĩyoneire na maitho mũndũ mũthĩ ndiagĩtonga ta gaciku Nĩndĩyoneire na maitho mũndũ mũthĩ ndiagĩtonga Arume Arume Indĩtio
onago ni thayo thina onago nĩ arũme arũme ona korwo kwĩna thĩna arũme atugetheki Mukonehana kirore Esieno mukonehana kirore Ndiananaga Gutire mucio tari thina waguo mĩciĩ nĩ ndogo Gutire mucio tari mũrĩngĩti waguo thina Arũme Indo itionagwo ni thayo thina wonagwo nĩ arũme Arũme Koro kwĩna thĩna arũme atugetheki gaciko Kamũthamaki eke tũtithie hanini mathaa maitũ nĩ mahana nĩ mainĩkĩrĩra ririkana pini yaku ya M-Pesa ndĩgakũmakie angĩkorwo nĩ ũriganĩirwo kana hihi no ũkorwo nĩ gũcenjia ũrĩa gũcenjia ũrahihinya *334# Kamũthamaki atũgeithie ndagĩka cigana Kamũthamaki baba kwarwo atĩa ndĩ thayo mũno twambe tũgũcokerie ngatho nĩ gũtũtwarithia wega thengiũ nĩ watũtwara wega mũno thengiũ na tũgacokia ngatho Ngai gũikaire ta na kũu nja nĩ kwega tũtingĩraramĩka yes twakĩiga Ngai mbere nĩguo nĩ ũratũtwarithia wega thengiũ mwago wa ikeno hana atĩa no gĩtũmenyithanie na andũ aku Ndigiwa ti mũru ndingiuga atĩ nĩ mũru no tũretĩkia Ngai nĩ athiĩ tũtwarĩte handũ wega na Ngai nĩ atũrutĩte handũ mwago wa ikeno hana atĩa weekend ũrathiĩ kũ Sunday tũgacemania andũ etagwo Padas Thika harĩa ũkĩingĩra Gatitũ wiki yako wiki ĩno ũgũkorwo gĩtwahana ũguo Ngai na Sunday harĩa Padas yes Koguo mundu endete rwimbo oke Pandas. Mundu endete rwimbo oke Pandas mundu toto ni wa ngũrwe. Hapo ndio muziki unapanda. Hapo Pandas. Hapo Pandas ndio mga Pandas la mama rwimbo. Yes. Ule anu. Ule to Manchomba. Manchomba. Ndi muthaki wa Canada. Ule nake to Joshua Darama. Aumete kuria Gatunyo. Ule nake to Kabeni kama Ugikuyu. Ni backup wakwa. Ule nake to Mr. Ken. Ken nake no turehaga guku. Riu ri ndukineane namba ya thimu na ihenya mundu ngenda gwita mukawa kana handu kana othoni kana kuwine ri ene namba ya Kamũthamaki. Namba yakwa ya thimu ya wira ni 0713 775 085 0713 775 085. Iyo ni namba yakwa ya wira gutiri kundu tutainaga. Wonderful. Yes. Thank you so much. Thank you muno. Thank you Kamũthamaki tugakundithia weekend njega we na timu yaku. Ona inyetaguo. Aya mena bia